Ũguo ũranyona niĩ ngĩthĩnĩka wou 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 wou, yei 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 yei, nĩ gũkwagĩra, nĩ gũkwagĩra wou wou. Yeah, definitely. We. Ha! Ngari ĩno yaku ĩna gathĩna. Gathĩna karĩkũ mũthee? Ya, uma, uma nguonie. Uma nguonie. Get out. Ya. Ya. It has a problem. It has a problem, a real one. A Thĩna real ũrĩkũ? one. Thĩna ũrĩkũ? Ya, niĩ nĩ ndaigua ndĩ harĩa, njikarĩte harĩa rĩ. Ndona kũgũrũ gũkũ gũgĩthiũrũrũka. Ya. Kũgũrũ gwagathiũrũka nĩ ũcio nĩguo thĩna? Ya, definitely. Kwa mwana onakuo nĩ kũrathiũrũrũka. Eh. Ya. Rĩu ũkwenda atĩa? Ma banana, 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 ma banana. We mũthee tha ĩrakũruta. Ĩĩ mũthee tha ĩrakũruta. Ũranyona harĩa ũgeci nĩ kũng'ethia ng'ethetie. Gũikaria kĩ? Gũikaria kĩ? Gũikaria kĩ? Niĩ ndĩ haha ngĩrangĩra mũgũnda ũyũ ndũkaiywo. Mũgũnda ũrĩkũ? Yeah, definitely. Wagĩire kĩndũ Ũyũ. gũkũ rĩ? I've never seen that. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũroka haha kũhĩngĩca athuri. Na niĩ ndĩrenda gũgũteithia haha, tamba ũnengere tano. Ya wĩra ũrĩkũ? Ya wĩra ũrĩkũ? Atĩ ũkauga nĩ mũgũnda ũyũ ũrarangĩra? Ĩni. Mũgũnda wa Petmo ũrĩa ũrendio nĩ Petmol Petmo. Shelters Limited. Petmo. Continue. Oh. Ũyũ nĩ wa Petmo. Ũyũ nĩ mũgũnda wa Petmol mũthee. Yeah. Angĩkorwo ndũroĩ rĩu nĩ wamenya. Ĩĩ. Na mathaa makwa nĩ marathira. Yeah. Who are you? Niĩ nyendagia mĩgũnda na Petmol. Ndĩ sales agent. Sales agent. I've never seen that. Yeah, rĩu we mũrendia atĩa? Ũyũ mũgũnda ndũrĩ na goro no 1.2. 1.2. Ĩĩ mũthee ndĩna customer ndĩrabatara gũtwara 50, mũgũnda. 50 by 100. Ĩĩ 50 by 100. Yeah. Yeah. Kĩnengere. Yeah. Kĩ? Ĩtano. Chai. Nĩtuonane. Yeah. Petmore Shelters Limited. 50 by 100. 1.2 million. 1.2. 1.2. 50 by 100. Yeah.